Ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ nĩ kĩgeranio ĩtũkĩte ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. No kwambĩrĩria kũina gwakwa ndambĩrĩirie ndĩ class 6. Ĩĩ nĩrĩo ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩina na norĩo ndambĩrĩirie kũhoera andũ maka receive the healing of Christ. Hĩndĩ ĩyo warĩ na the power of the Holy Spirit. Ndathiĩ Nairobi ndiainũkire. Wathiĩ ũgũthiĩ kũ? Kũhika. Mũhunjia nĩ ahika. Wahikio nũ? Na tondũ ũraigua ndĩrahika rĩ, twerĩtwo kũkuruhana na ndugu kũhutania tu nĩ wamĩgĩa. Na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? 14. 14. Ĩĩ. Koguo mũndũ akĩnyona na ndirĩ na mĩaka mĩingĩ rĩ, arona tarĩ kĩirĩtu Arona tarĩ o mũirĩtu tarĩ mũnene. kĩirĩtu kĩnene tondũ ona kĩrĩa ndiarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Itiaimĩrĩte. Ciamereire kũu. Ciamunyamunywo cikĩ. Ũtindĩkĩrĩre maĩ. Rĩu oka rĩ, ambire akĩheo kamucomo. Akĩrwo nyambe ngwĩre gĩkĩ nĩ kĩa na woya. Gĩtirĩ hakiri gĩkĩ. Kĩrĩa kĩrĩa ndona wona we nĩ kĩmwĩrĩ warora weciria mũndũ ũyũ nĩ mũgima. Ũyũ nĩ mwana ndarĩ hakiri na mũtikananjĩre nĩ mũratangana. No ũguo mwahikania mũtikanatigane. Mũtũre ũguo nginya gĩkuũ agĩtũthomera Bibilia. No hĩndĩ ndũrĩ wahika. Na agatũria atĩrĩrĩ, ũguo Bibilia yauga nĩ mũkũhota, tũkauga ĩĩ. Ngĩthiĩ he mũtumia ũngĩ, ndũrĩka, mũtumia ndũrĩka. Ngĩmwĩra niĩ ndĩna, nderwo ndĩna kana kangĩ ndangwĩka atĩa. Ahenirie nyue macani, nĩwona kĩbagiti kĩa macani? Ndĩgĩcamũre nyue. Ndanyua ndaharirwo na gatiaumire. Ngĩkoma nginya thibitarĩ. Gatiaumire. Ngĩona kanyamũ gaka nĩ gakũnjũraga ngĩtigana nako. Reke gakũre. Reke gakũre. Nĩ ũgũcoka wĩini-inĩ rĩ? Rĩu ndaikaikaranga rĩ, nĩguo ndacokire. Ndacoka ũini-inĩ rĩ, ngĩina rĩu rũrũ rwa ndũkarakare ndarathimwo. Rwĩmbo rũu rũtiabumire hĩndĩ ĩyo, rũkĩni discourage tondũ rwahũrirwo wana biũ, arĩa mathikagĩrĩria nĩ rwahũrĩtwo ũru biũ, tondũ rwahũrĩtwo nĩ mũgĩthi. Tondũ nĩ ndatwaraga media-inĩ rũkaunangwo ndĩroreire. Rĩu ndĩrathiĩ Westland nĩkuo obici cia Liberty ciarĩ. Ndahũrĩra mũirĩtu ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkora andũ magwetereire stage mekĩrĩte thuti njirũ. Ngĩyũria karĩ mũndũ arenda kũndwara kwa ngoma. Ndatũngwo stage, kumbe mena tũbeca twakwa tũingĩ biũ, tũbeca tũingĩ. Nĩ wanyita? Rĩu ndakinya stage rĩ, anjĩrĩte ndakuhĩrĩria ndĩmwĩre, ndakinya ndakorire anake erĩ manjetereire ngĩigwo gatagatĩ. Na tondũ maikaraga kũndũ ngoroba igũrũ rĩ, ngĩtwarwo ndigicĩirio mwena ũyũ na ngona atĩrĩ ai kana tũnoti tũtũ tũra ndiaugaga mirioni yandĩkagwo ũguo, tũnoti tũtũ tũ rĩu haha thĩ nĩho ndonire one million Kenya shilling, ngĩhana ta ndathũka mũtwe. Mirioni? Ĩĩ, mũthenya wakwa wa mbere kũnyita mirioni ndanyitĩire kwa Liberty Africa. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩ, ceki ĩno rĩ, ũmĩige handũ ĩtagwĩkũnja, ũtware bengi ĩrĩa ũtũmagĩra. Ndamĩkũnjire ngĩmĩikia haha. Wangware rĩ. Eh? Na gĩtĩ ndaikarĩra rĩ, ona mũndũ no one ta wĩna kĩndũ nĩ kũhamahama. Mirioni ĩmwe nĩ wetĩkĩrire Mũthuri ciaku. aikarĩra harĩa ndĩ ngathama. Mbeca icio itianinire mĩeri ĩtatũ itathirĩte. Mirioni ĩmwe. Tondũ nĩ atĩa ũreka nacio? Kaĩ ndĩ ndahutia rĩngĩ. Rĩu mũini ũmwe nĩ onire ũrĩa ndĩrendia na ũrĩa ndĩraingĩria tũng'otore. Akĩmenya gaka no ngũkoragithia gakware. Na nĩ endagio nake. Arĩ na gakari nĩ endagia. Na tondũ nĩ ndonaga kũndũ kũingĩ nĩ twathiaga tũgacemania nake na ngari yake rĩ, no we ndare we ndonaga ga customer. Ndakinya ũguo maigua no ndũkarakare rĩ, ũkona andũ othe marenda gũka o hau harĩ Na nĩ gakari. wathũkũma mbeca nyingĩ. Gaka kamũndũ rĩ, gakĩmenya ndagũtũra muoyo ndĩ muoyo. Gegwĩka atĩa? Ĩkũhĩngĩca na ngetherwo nginya mĩitũ. Aya mena mĩtĩ nĩ maremirwo nĩ kũhũra. Arĩa angĩ nao nĩ nduthi ciũkĩte na mbikabu ciũkĩte na machungu nĩ ndarega na mbia ciao 200 200 200. Ici nĩ borithi nĩ cia ndoreria bunduki. Ũmwe nĩ ageria gũtathũkia ĩkarega kũruta tondũ atĩ maticipĩaga tondũ kũu kwanaiywo ngari. Ũyũ ũngĩ yake nĩ yarega kũruta, ũyũ ũngĩ yake nĩ yarega kũruta, makĩnguhĩrĩria magĩũka harĩa ndĩ. Hĩndĩ ĩyo anake nĩ morire na mathiĩ na manjia kũhũranĩra thimũ nĩ ndoragwo. Industry ya ũini rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ Andũ ũiru. Nĩ marĩanaga mũno. Ũiru ona mangĩona handũ magũkũnyita wega magũthĩnjathĩnje ta nyeni rĩ, no nĩguo mangĩka. Wivu. Akera mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ, hĩ rũciĩ igũrũ mũno. Ndakwenda thũkũmaga hĩndĩ ĩyo ma. Hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwetagwo Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo. Mũthuri ekũ? Mũthuri arenda Nĩoirwo. Arĩa maĩri. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, akĩmenya njĩra ĩrĩa njega ingĩka rũci rĩ, no ndĩmũgũrũkirie. Akĩmwĩra mĩikie nyũngũ-inĩ ĩyo. Akaingiza hapo kwa hiyo nyungu. Akĩrwo nikuhakikishie siku ya Friday huyo mwanamke atazunguka Kayole akiwa mwenda wazimu. Nĩwanyita? Rĩu thũ ĩgĩkiuma ĩ ngenu nĩ kũigua Friday nĩ ngagũrũka. No reke ngwĩre. Nĩwona mũganga na mũnabii nĩ andũ erĩ marutaga wĩra the same but in a different spirit. Ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ studio, ndĩ taũni. Rĩu nĩ ndarũrĩkia ndatiga rĩu Charles arũigananie. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ sister in law. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Rose, he mũtumia ũrathiũrũrũka gũkũ ĩ, e mũgũrũki, ehakanĩtie maindo kana nĩ tũrakamenya ĩ, no mũtumia tũtiramũmenya tondũ nĩ ehakanĩtie mũno. Rĩu nĩ agũrũkire. Mũini ũrĩa? Eri, amekuwa wazimu. Nĩ agũrũkire. Ngai. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũtikĩmũnyite. Ĩhĩ ena mũtĩ nĩ aragũtha andũ na nĩ arũmĩte mũrũme gũtũ. Rĩu ndĩ bara rĩ, spirit yake nĩ ĩramenya nĩ njũkĩte. Nĩ ĩramenya nĩ njũkĩte. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Rose anakuja kuniua. Rĩu roho ũrĩa wake. Ndakinya mũrango-inĩ wa gwake tondũ nĩ ndakorire njetereirwo nĩ atumia Soweto makĩndwara nginya gwake rĩ. Kũingĩra njirie kwaria na ndimi. Rabakanta, rikota, rindo rindo, ngĩmwĩra sata. Akĩmwĩra sadau. Ngĩmwĩra hautaniuzia uoga na ndimi hizo zako. He, na hĩndĩ ĩyo rĩ ndiĩharĩirie atĩ ndoka kũingata ngoma. Ona ndĩ ndĩcingataga.